na ni matondu rucio rwaku rwi moko-ini ma Ngai uguo ni kuga destiny yaku ina assurance ati ni njega na ni vashirire akiumira thiini wa mitambo na kimundu gwitwo Fancy M hena mundu gwititio John Grace ni jeni rwa kurathima uyo gwititie Fancy M arauga hari undu umwe njikaga ati ni kuriganirwo ni maria mahitukite na ganga ya jayo yaliyopita si yaliondule sivite na ganga ya jayo refa uro ugirio gwete heno ndu njikaga ni kuriganirwo ni maria mahatukite ngauga ne go push on ne guthie na mbere ni getha ndegwatire mwathani ndiwe kana ni owe ungeikara ukiririkanaga maruo magatene then you harbor the pain in your heart maruo macoka maririkanaga ni mugucokagia na thutha na nikio mandiko nginya marauga thini wa ibuku ria Isaiah 43 ati turiganirwo ni maria mahatukite. Praise the name of the Lord. Ati Ngai ni aguthondeka ni agututhura ithima cia mai werũ-ini na thondeke njira rung'uri-ini mwathani arogocwo nake Paulo agatwira atiriri the old is gone, the new has come. Ati we are a new creation, twe kiumbe kĩerũ thĩinĩ wa Kristo maria makũrũ ni mahetũkĩte na merũ ni mokĩte. Rwĩmbo rwa Fancy M akiumira thĩinĩ wa mitambo ni njũĩ ni warathimwo ni rwĩmbo ngũgũthakĩire rwa Shiro wa GP ati mucamo tathiraga we ũgwĩtĩtie Shiro wa GP mucamo ni mwĩhoko wakwa ni rwa kũrathima we ũgwĩtĩtie Beti wa Macharia rũrĩ rũthure ni njũĩ ni rwa kũrathima ndĩratigĩra mũthenya wa ũmũthĩ ari muthenya wa Atumia ndongoria ni ndarũmbũya request yaku ĩrĩa ũretia kũrĩ 0701 171717 ũndũ ũmwe thĩinĩ wa NJATA TV official Rodomo kona thini wa Beti wa Macharia gathina mbere gukorwo gitabura ndumiriri yaku na ngiukaga ni thank you so very much ni guthina mbere kunyitira hamwe na ithuĩ na gutwirira muthenya wa umuthi tugathina mbere gukorwo tugitabura aikari a kuri ogwo Nyandarua kuri mwena wa Kinagopa na matura maria makirigicairie mwena ucio na muthenya wa umuthi tugatabura aikari a gicigo kia Ubunge yes tukauga thank you so very much ni gutucagura ona gutwende twita NJATA TV na tukauga Ngai wa muoyo arorathima ward ciothe cia kuma Kuria county-ini ya Nyandarua thĩinĩ wa gĩcigo kia Ubunge kia Kinagop andũ a engineer andũ a Gĩthara andũ a North Kinagop andũ a Kuria Mũrũngarũ andũ a Njabini andũ a Nyakĩo inyuothe andũ a Gĩthabai andũ a ward ya Magumu icio nĩ ward matura me thĩinĩ wa gĩcigo kia Ubunge kia Kinagop. Ngai wa muoyo arorathima na thank you so much ni kwenda NJATA TV na kumitabura rũciũ ni tugatabura andũ angĩ ũguo we uendelee kutegea labda kesho tugakorwo tugitabura gĩcigo gĩaku kia Ubunge kana ward yaku. Mũndũ gwĩtwo Ann Cool unasema ati na recognize my auntie Pastor Rebecca James wa KAG Gĩkabura in Kikuyu and my mom in love akiwa Kipipiri Nyandarua County ukauga acio nĩ atumia ndongoria ukamateya muno. Thank you marogeithĩka harĩa hothe marĩ nĩ WCW tugithie na mbere gutabura atumia uria ngwendaga kuga atumia ndongoria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũngĩthiaga na mbere gũkũhe request yaku ĩrĩa ũrakũrogetia mũthenya wa ũmũthĩ. Haya tuma tukorwo na mũrũgamĩrĩri kuma gwa Sampesa Agency Limited Mr. Samuel Mũrĩgĩ rikana ũyũ nĩwe mũrũgamĩrĩri kana director wa kambuni ĩno neria kĩmera gĩkĩ ĩrũgamĩrĩire tabarĩra itũ ya cangarara na tondũ na mathaa maitũ nĩ matengerete mũno gĩthainĩ kĩa thaa 8 thutha wa mũtambũrũko wa mohoro na mũmbi wa Chege nĩ tũgũkorwo haha na Mr. Samuel Mũrĩgĩ kuma Sampesa Agency Limited uguo no wega ukorwo kiharĩrĩria kĩũria kĩrĩa ũngĩenda kũmũria kĩgemaine na ũigithia kĩgemaine na waki na kĩgemaine na ũrĩa Sampesa Agency mekaga ririkana aya makuheaga 100% financing ya project oro yothe angĩkorwo wĩna kĩya angĩkorwo wĩna mũgũnda makĩoyaga title deed mwandĩkanagĩra kĩndũ gĩtagwo lease agreement oko lease agreement ugĩte nĩ mĩaka 10 mĩaka 5 mĩaka 15 omwokaga magagwakĩra thutha wa mũico wa mweri makambĩrĩria kũmanage nyũmba ĩyo uguo nĩ kuga makambia kwĩrĩha makamũkĩra 70% na rĩo kamũkĩra 30% macio mothe nĩ njũĩ nĩ gũtwerethera no mbere no ũhũrage thimũ nĩgetha ũtarĩrio maingĩ megiĩ Sampesa Agency Limited na mbeya ya thimũ rĩ nĩ kĩbũgũ mũgwanja igĩrĩ na mbeya ya screen nĩ rora meciria nĩ mũndũ gwĩtwo Jenga twĩkĩre na mbeya Sampesa Agency Limited kamũira ĩkĩrwo rĩ no ũcere wabici-inĩ ciao mũciĩ wa Westlands gatagatĩ ga Chiromole na Muthi
Muthi Road nyumba itagwo Westlands Business Park Center gorofa ya gatandatu weretherwo makirina bane 0726 71 71 20 niyo yoka hau ogwo na no hokite kwaraniria nao makiguga you take opportunity before it becomes obvious ogwo kiuria giaku ogiothe tugucokia mathaine macio kigemene na Sampesa Agency Limited uria mekaga no uri ugiteithika no uri kioneke giaku kia mwokoyo kigiteithio na kigikinyanirika kwitokera kwa Sampesa Agency Limited. Mr. Samuel Murege ni badai tutakuwa na yeye. Haya hena muduruli ya tiriri beti sasa kwani Ann Lawrence alienda wapi boiri mukuma theka na goshira hedu wegene dako elide nyokiwa Ann Lawrence ni mundu wato biashara mihango ari wato biashara ni mihango hapa kule no ni thank you ni todo wagukoro mitambo ini. Haya hello NJATA TV ina bamba sana thakiribu wa Fires Buthe na Samirogo gereke rwebo na rugo gotiga na ruo rwebo orogwe tuwa muheya ni thank you. Hi beti natambua my mom na Faith women my mom na Faith women representative wa Nyandarua na wasalimike sana udhakiribu wa Reverend Masi wa Shama Bishop because Bishop Masi wa Shama na ugeithia gure akiwa uko Japan na nesu kuma mwena wale muru gure Japan ya kigeithia nesu wale muru na rebero Pastor Masi wa Shama nyo kumukira dudho wa mutaburo kwa muhoro badai. Haya mutumio watu wa Faith women representative wa Nyandarua ilato na ripoti yake ya mwanya muno akihe airetu county neyo sanitary towels. Thank you. Haya Sheila ugetiro bro Rose Mohando kamata pindo la Yesu and God bless you. Thank you. Haya Betty salimia mama kiwa huko Nyakahuho na pia Siza kiwa huko Nyakahuho Primary School ni Hana Njoki akiwa huko Dubai. Thank you so very much. Ukauga WCW ina bambambaya I'm telling you. Haya Betty ni Kate Kumaveka ugetiro bro Betty wa Macharia runetha kete na nejoenderwa kurathima asante sana. Hi WCW Betty shabiki mpya hapa nichezea shiro wa GP Moshamo wa boy wa Kigumo all the way kuma Kirinyaga County akagumo Kirinyaga County rebro Moshamo negonegeje mapema Nenyige muno isi nenyige. Hi Betty, my grandmother is my all-time WCW. She may not be a leader, but God knows how much I love her and I wish to be like her. Thank you. Orata brashosho wanyu. Thank you very much. My WCW today is Betty wa Macharia. Like seriously? Appreciated. Nimudu kuto Maxwell kutoka Saba. Thank you. Hi Betty wa Macharia show iko poa tu sana. Leo mambo ni moto sana. Thank you. Hi Betty. Koi mwas. Hope leo utasoma my SMS kozo huwa natuma na hujawahi soma. Nicheze moja mama edu. Hui koi pole sana. Dikora wadena oru. Ni hali ya shoka garegeshi nyingi. No githedi ya githoma. Amana mna gani bana dathoma ari unejo ni waikanira ishigiri ni guthoma hena mundu rugatire gathe yako ni Reverend Lucy Harrison mutumie wa Bishop Harrison Nganga CFF Church ni mutumie wa magegania ni mutumia dogolia. Thank you ni wabanyandikira ona gutuika hujaniambia wewe unaitwa nani. Betty husomi meso yangu wallahi manzesi nimesoma wallahi nimesoma dramenyi vione mwerekeri wa kwa Teresa Njogona tokoro tugekiria no bereda ya thimo tunemwe muraini wa 10 go ikoroka kai mutumia gatha hinya kuonekai negokorwo thogoro wake ukirite tuhiga twagoro muthuri we ne amwihokete na muthuri ucio ndangetuika mukia mutumia ucio matuko mothe ma muoyo wake ekaga muthuri wake wega ndangemwika uru hangagie na gutuma guo cia guoya na cia gatani athogoraga irio ciake kuranya gaciinokie otameri cia biashara riu githome yothe wigwe mutumia ucio gatha uria koragwo ne tukumithoma thutha-ini no mbere daya dramenyithio ni Teresa Njogona mutumia gatha mutumia dogoria manzi wanai we kawage thaka tumbetwikiriro hanini Phyllis Buthia na Samirogo mehaha rwero kolabo iria kireirwo muno ne kagera muno ireke hotanira muheya ni mutuga ni muheya ni agukuhe ndugathie kuraihu amuthutho wa